Amen. Adwa BBB. Bwana Yesu atukuzwe. Uko salama? Umekaleje maito? Oga maito azejagi. Our bishops, Matogoretione, our long time father, Bishop Muturi, and we honor you. Tanieni gote mono. Ndio neti mutumia paka video. Ukiagiria kene analama tira kanitha atema turego. Uroria ona mahinda ma wetikie watira kanitha no ri thutha no rugaga naki. Na our bishops na tugatiria yothe me haha. Atogore itu akifururi, atogore tu na itu akaunti itu ya Murang'a. Itu maitu ritikera na koroko inogi. We no maitu akaunti ya Murang'a because you are the founder. Kana boikari wa mbere wa gite kiu. Nie ikana kwaria maundu maingi tondu ndatinda ngiaria kanitha-ini. Na riu mundu gutwika mu bishop ni akindikaga akahorera. Tondu ningi ngiaria muguthi. Before I say anything, allow me to invite my wife, Reverend Joy, to come and say a congratulatory word to our mother. Niende mwitaga Mother Superior. Ndiye kana ndo PVV ni mwanyitire kaundu kau. Ndaramo mwite Catholic ni moyo Mother Superior ni kuga atia. Allow my wife to say her na niye getirie. My bishop is Grace, Right Reverend Bishop Ben, presiding bishop, her leadership, Evangelist Lucy Wangonjiri, the clergy, washirika wa PPB na wageni tuliotembea siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Reverend Joy Benson na hudumu pale JCM headquarters. Leo tumesurprise our mom because mama ametushikilia sana. She has been there with us, she has walked with us. And remember hede ginya tutabete JCM. There was a time we lost our dad and mom was there. Niyo kile mutonyitirira. And remember niyo kile we spent a lot of time aino kagotuku. Na agetuhoera muno tondu twatigetwo twi family peke yetu na akatuambia hii nyumba itasimama na hii familia itasimama na Mungu atawabariki. And I believe that God has done it. And thank you for your prayers and for standing with us. Na rĩrĩa njiguire ũmũthĩ wĩna celebration, I knew lazima nikuje kwa sababu you have stood with our family. On a hĩndĩ ya ordination, our mom came. And I was so surprised because I never expected her to come because of her busy schedule. So God bless you, mom. And we love you, we respect you, and I tap your anointing in the mighty name of Jesus. God bless this church. Amen. I got to admire how much we are. Wakiaria, wirire. Ni maundu maingi muno ingiaria. The maundu maingi muno ingiaria mamutumio and our team in the presence of Madam Rose Kemodo. Tondu ni ndio maciaro maku ma mwisho. Tondu ni ndokire Kameme 2010 mwisho. Ogima na no ukona ndwagire na mweke wa kumenya uguo kioneki-ini giaku miaka 16 ndokire Kameme itari wa nguo igiri no riu ni muiguaga ni nginyetie nginya thuti 50. Niĩ kwenda kwĩra Mother Superior kwĩ hĩndĩ anjĩrire tondũ kũririkana rĩrĩa ndatuĩkire disappointed mũno nĩ ministry tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo na kĩndũ kĩritũ ta ministry na hujia mũrona maikarĩte haha. When you see them smiling, try and think about thorns, arrows and bullets shot on them marĩ wĩra-inĩ ũyũ. Na niĩ njugaga the anointing that you honor will always bless you. Na mutumia ũyũ gĩtua matua, despite being my colleague, gĩtua matua we na family yake na mũthuri wake Mr. Lame, gĩtua matua nĩngũmatĩa. Na gwĩciria rĩrĩa
ndara kanite nginya kanywa njohi na mutumio no abajetie ona ndatwa njwaga nao mationaga nĩ ndĩrona mutumio nĩ ajetire akenjera this is not who you are ngĩmwĩra wa mbere I'm disappointed tondũ ndarora nginya ũrĩa mami akua na ararĩ mũhonoki tondũ atũraga mũciĩ wa kũhoera my mother tondũ aikaraga my mother kũrĩa Membe my mother atuĩka handled nĩ kanitha nĩ ndatuĩkire disappointed mũno frustrated hĩndĩ ĩyo ndarĩ deacon ndekĩraga mũciĩ biũ wa gũkĩranio nĩ ndarakarire na ngĩtiga kanitha na tondũ kũrĩa ndaumĩte nĩ ũkĩũĩ ndibei ĩhutagio nĩ pastor wika na deacon ndaqualified gwĩka gĩathĩ rĩu ndathire wine and spirit ngĩgũra yakwa ngĩthiĩ gwĩka mitha mũciĩ na ngĩra ngoro yakwa ũhoro ũcio ndikawenda rĩngĩ na ngĩthiĩ njĩra ingĩ nyingĩ mũno no mũtumia ũyũ ndarĩ atiga gũcaĩra ngoro yakwa nĩ anjĩtaga ona akahe wĩra ndĩmũkue ona twatinda nake niĩ nĩ ngũririkana PBB ĩkĩambia twaingatirwo kũrĩa PCA na twathire nake magũrũ kuma PCA na nĩ niĩ ndatuire thabarĩ ĩyo rĩtwa ndamwĩrire ndĩtũmĩte Exodus tũgĩthiĩ twahunjĩirie pick-up-inĩ igũrũ ũngĩrora mbica cianyu nĩ niĩ ngoragwo pick-up-inĩ hana ũrĩa ndahanaga tondũ ndekĩraga nguo ngũrũ Rose Kĩmotho njoete nĩ gwĩkĩra mũkwanjũ na kwĩhaka rangi na ũrĩa twekĩraga na ngĩhamba hau igũrũ nyitĩrĩre mũhunjia ahunjie ngoro citũ itikainame. And I remember tauma hau rĩu akĩanjia kũnjokia na ngĩona no njoka no na ngĩthiĩ Isiri ngĩgũra gathuti kairũ shati ya white na tai ya yellow niĩ ndaingĩrire Uda mbere yanyu inyuo nĩ twathire hau na hakĩrĩka na twagĩrĩirwo gwetha gwa gũthomera rĩrĩa twagire mũno tũgĩthiĩ Evergreen twarĩ na tũhema twĩrĩ he mbica ndĩrekĩrĩte ĩna maĩ 40 marĩa marĩ metha-inĩ ngĩhoithia na ngĩandĩka nĩ ndahoyagĩra mĩzinga ya maĩ mbica ĩyo twarĩ Evergreen na hĩndĩ ĩyo mũrona hoete andũ a Ngai nĩ ruo ngirĩrĩirie tondũ ndarũmĩtwo nĩ thuraku twarĩirwo nĩ thuraku Evergreen mũthenya mũgima niĩ ngĩona mũtumia ũyũ onake angatimwĩte angĩkorwo twauma St. Andrews twathiĩ thuraku-inĩ ũyũ mũndũ onake angatimwĩte but I chose to respect her na nĩ twathire ũguo na tũgĩikara na akĩnjarĩria mũthenya ũmwe ngĩona mũtumia ũyũ nĩ anjarĩria akĩnjĩra Beni nĩngũririkana ndakuĩte ũhiki akĩnjĩta akĩhoya ngari yakwa agĩkua mũhiki wanyitithanagio gũkũ maita actually ta matatũ ndakinyia mũhiki harĩa anjĩtire harĩa mwena akĩnjĩra Ben in the hearts of the Lord that is where you belong. Ndainũka mũciĩ nĩ ndecirie mũno ũhoro wa mũtumia ũcio ũrĩa njĩra na ngĩĩcokera nĩ wega gwĩcokagĩra tondũ kaingĩ ti andũ othe makũrũithagia makũnine makũrũithagia makũhande. Nĩ ndecokerire na ngĩra mũtumia ũyũ wakwa niĩ nĩ ngũcoka kanitha no ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa njikaire for now no nyambire njoke kũrĩ andũ aingĩ tondũ kũu nĩ ngũmatarĩria ndute kandi cia kĩbatithio ndĩmonie baba arĩ chairman mami arĩ chair ndĩ kũu nĩ ngũiguo na ihenya na ndĩmarutĩre nguo cia ndikoni mone no kũnjokia tondũ no maĩ na kĩ na maguta njoke no na gũkũ nĩ ũkwamba kwananga school of ministry na kĩ ũcoke kĩrathi na nĩ ũcoke ũhoero wa gũnjiria akwĩre mũthi fasting thikũ 21 na ũndũ ũyũ ndũkũingĩrĩte bana niĩ ngwĩciria mũthenya ũrĩa ndathiaga kwamũrwo nderirio gatonye na Lucy ngĩmera nĩ ndĩretĩkĩrirwo back na Bishop wa Ng'ombe etĩkĩra gũcoka ndĩ pastor na ndatũmwo Gatũndũ mũtumia ũyũ anjĩrire o kiugo kĩmwe may God be with you agĩcoka kahwainĩ akĩona ndanaiganĩra akĩnjĩra na calling yaku nĩ mũkũhotana kũu na nowe wandathĩire akĩnjĩra nĩ ndona mũkĩrũa
Kimwira ni sawa kisiari wako na nejo ura kafaka. Kafaka wo. Kimwira ne kuikara kuna ne kufaka. Na nyambo turathimanaga nayo ri mwena wa mbere no wa kuruta mai unginyita mwena wa nanza ne thipo. Riu kimwira atiri. Kimwira horera kundacoka ne kufaka ki. And I thank God. Tondu na desire muno ya gusabu Ngai ndanogetio muno ni pa na maisha macio mana ukavere ni maundu maingi muno ma happenire, and this woman took me through life. Ndacokire gatundu na ngiheo makanitha na niĩ ngira Mwathani, this time I won't disappoint you. Na ndatungatire na njira nene muno gatundu, and 5 years ago ona inyuothe mutinanyera ni undu wa JCM mwanyera ni wira uria ndatigire ndaruta kuria diocese ya Gatundu. No twage kinya kuo turia differences igiokaga ni nderire Mwathani bara iria nderirwo ni Wangũnjiri ni yambia ni ndamiona ndegũtuĩka bishop wa Kiambu, ndegũtuĩka bishop wa ndegũtuĩka na kĩoneki ni ndĩraigua ni kinene ni ndatuire matua na ndierire mũndũ aria bishop akagũra. Ndatuire matua, and one day this is a testimony nigetha ndĩkie tondũ ndikwenda kwaria mũno. Ndatuire matua, and listen to this because it is very powerful. Kwĩndĩ wa mũciĩ ambire kuma Kameme na ũgĩtuĩka Wangũnjiri nĩwe, and wa mũciĩ I know you are here, nĩnguonire wa mũciĩ a exit Kameme Wangũnjiri no watuĩkire nĩ arĩũkaga rũcinĩ, no niĩ ngĩmenya ndikwĩra mũndũ na ndĩo pastor o ũguo rĩrĩa okaga kwĩgagũra kĩroho ithuĩ tũkinyaga wĩra thaa 9 na gatonya. Ngĩtua matua ngĩthiĩ supermarket kiuga mũtumia ũyũ tondũ niĩ ndĩrokĩra 9 rĩ na niĩ gwakwa nĩ na magũgũkĩria family ĩhe gĩa kũrĩa ngĩthiĩ wĩra thaa 9 na rĩu gĩũkĩrania thaa 9 atĩ ũrugĩrwo ona umĩte Western nĩ ũgũconoka. Kiuga atĩrĩ aigua niĩ ndĩrokĩra thaa 9 na nĩ ndĩraigua biũ nĩ ndĩrabatara kũnyua kĩndũ rĩ, mũtumia ũyũ ndakora studio akĩoya akĩrĩraga hĩndĩ ĩyo ndĩ pastor Gatundu, hĩndĩ ĩyo nĩ ndutĩtwo Gatundu ngatwarwo Gĩthũngũri. I was serving in Gĩthũngũri. I asked God, what about this woman? Na ngĩtua matua ngiuga atĩrĩrĩ, reke mũtumia ũyũ o rũcinĩ cie itigĩtie ndagĩka nini ndĩmũtwaragĩre kahũa. Ngĩgũra gĩkombe na ngĩgũra kahũa supermarket. Ndacerwo magũra gatonya ndamenya kũrĩa ndathiĩ, ngaringia kahũa ngatwarĩra mũtumia ũyũ. Ndamũtwarĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, hoithia tume, na ndathaima getigĩtie ndagĩka 10 nĩgetha nani anjĩre hoithia aigue nĩ ndarikĩire ũrĩa endaga. Tukianjia kuhoya ũguo rũcinĩ ithaa rĩrĩ muonaga ngĩhoya rĩa 5 rĩambirie na Lucy. Ngĩũka ngĩhoithia mũthenya ũmwe akĩnjĩra ndĩmwarĩrie kiugo, twarĩkia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, you are becoming what I wanted you to become. Ndirikanaga acokire bagi-inĩ yake akĩhe bahasha. I don't know if you remember that. Mũhothi wakwa wa mbere kũrĩa nengeretwo direct ura guoko uyu utekũgera kĩondo-inĩ no ikũrĩa ndakĩrĩ no nginya wambe ũthiĩ kĩondo-inĩ athuri maikare matue matua ũrĩa ũkũro. Rĩu haha I want to tell you tibia itarĩ tikĩra ti mũcara itakĩrĩ, but this woman anjĩra cũĩ kambia mũndũ ũngĩ Monday anjĩrire ũrĩa ũkoretwo ũkĩhe kahũa I want to honor you. Akĩne kabahasha Goroge kanjira ndumure eho. Goroge kanjira guthoka kĩrũrũ. Goroge nĩ kanjira ndukiririe nginya thaa 4 ngaima goroge kinjira. No nĩ bahasa nyũmũ nĩ ũmenyaga. Bahasa nyũmũ nĩ ũmenyaga we. Nĩ ũmenyaga ya bahasa nyũmũ we ũndũ na bahasa ina ngiri ndĩkũnjaga na ihenya ta ya 50s. Ũmenyaga igua bahasa ĩyo nĩ nditũ. Ndarĩkia
so tunagatonye ni kiuma ngithingari na ni iriganirwo na kuhingura bahasha ngi actually bahasha twamehingurira mutumia wakwa mutumia uyu ndakorira hete 10,000. And let me tell you, riria ndanyitire mbeca icio kira mutumia akwa atiriri mbeca ta ici cia wangunjiri itingĩenda gwĩka maũndũ maingĩ. Mbeca ici rĩ nĩ tũcihandĩre mũndũ nĩgetha ihoya rĩrĩa ndĩrahoya rĩ rĩkinyanĩre. Kũrĩa Gĩthũngũri nĩ mwĩ mũtumia nyendete mũno wĩtagwo wa Kamau. Twathire o gwake na mũtumia wakwa ngĩka shopping ya 5,000 ngĩkĩrĩra wa Kamau bahasha ya 5,000 tũgĩthiĩ gwake ngĩmũnengera. Ĩyo nĩyo yarĩ wiki yakwa ya mũico gũthoma kũrĩa. So that means she rolled out from her heart akigwatia the Pentecostal spirit. The Pentecostal spirit. And that is how JCM was born. Na kwa ya JCM inyuĩ mũikarĩte gũkũ thĩ nĩ mwatũhũrire mũno. Nĩ anjetire akĩnjĩra Beni nĩ ũkũhũrwo mũno. Ngĩmwĩra rĩu evangelist bara iria ngereire cia mũtũrĩre cia ihiko cia takataka cia kĩ ngĩmwĩra kuma thaa ici wĩtĩkie mũndũ wothe ũrĩhũraga nĩwe ũrĩiguaga ruo. Niĩ nĩ ndoretie bara ciothe na ĩrĩa ĩngĩingĩrũa inyuĩ nĩ mũramĩrũire. So I'm not here for fight and battles anymore. Bara ya mbere nĩ mwandũire, bara ya kerĩ nĩ ndĩramĩrũire. In JCM ndinaingĩra na bara na mũndũ wothe ũkabangira bara nĩwe ũrĩiguaga ruo. Akĩnjĩra nĩguo ngĩmwĩra horera na ũhe maitho mwaka ũyũ mwaka ũmwe. And that is where we are now. Ndamũrwo bishop tondũ wambere na ndĩrĩkĩamũrwo Reverend nĩ Apostle Wainaina. Rĩrĩa nĩ ndaitĩrĩrio maguta ma Reverend nĩ Apostle Wainaina aũrĩrĩ thimũ akĩnjĩra you are on the right track. Ngĩmwĩra ithe ndiakwĩririe ũhorere. Ndamũrwo bishop ningĩ o tũbara kidogo akĩnjĩta akĩnjĩra bara icio ũrona atĩa. Ngĩmwĩra I was not born a bishop and no one was born a bishop. Pray for me that God can qualify me to be and to fit in that office. Mũndũ wothe wĩ gũkũ ndaciarirwo ekĩu-arĩ nĩ gũtuĩka atuĩkĩte tondũ maũndũ mamwe you become during the learning process. Ngĩmwĩra horera akĩnjĩra rĩu bishop ũhorere nginya gũthiĩ ũcenjie mũtumia haha. Okũ practice maũndũ maya matiarĩ mahũthũ. No rĩu automatically nĩ mekire atĩa nĩ mokire. And I want to thank you. Nĩ njũkire gũgũcokeria ngatho. Gatagatĩ ka mĩaka ĩno 25 ũra celebrate. At least for the last 15 years I have been around your life. Andũ aya no maremwo gũkwĩra tondũ we nĩ ũĩ ena maũndũ twanagera nawe nginya mamwe meduma mũno tũtangĩthira tũkĩmaria ũmũthĩ. But I want to tell you, thank you for not giving up on me. Thank you so much. Our friends sometimes gives up on us. Our family members sometimes gives up on us. But thank you for not giving up on me. Tondũ ũmũthĩ kanitha ũrĩa ndĩratongoria ti kanitha mũnini. Ndĩrokire mĩaka 2 na nuthu. I have now 114 churches. Kanitha witũ nĩ wokire no gĩtũtigĩra kĩrathimo. I'm shepherding a very big church within 2.5 years. And I know the happiness of a mother is when the son is doing well. And I know that you are so happy. And you're on a kafawage, but please, Ben, come. In your 25 years, hey, do I believe dedicated mono to a killing of young Weshua Sabine? Tondũ twethire gĩtĩ kĩu nawe na ngoni ũyũ twethire gĩtĩ kĩu nawe na ngoni na njoki wa mbũrũ na nĩ ririkanaga ma Sabina ndarĩ na mbia kĩnjaria ũhoro wa andũ a Ngai. Njoki wei njoki ndiũĩ kana nĩ akinyĩte twethaga gĩtĩ kĩu tũrĩ andũ ana
na Sabina ndahota gutugurira raji mandirikanaga twanyuaga mai na glucose niĩ ngiona mũtũrĩre ũyũ Sabina arandehire wo memerekia tondũ ũyũ nĩwe wandehire wo memerekia-inĩ nake wakĩndonyia kanitha rĩu mũbakane mũcokanĩre mũmenye nũ ũranjũgia na nũ ũrahe kĩndũ tondũ we wandehire kanitha nake wakĩndehe redio-inĩ ndaikara thĩ kĩrori-inĩ Wanjirũ Lucia akĩnjĩra comedian ĩngĩthikĩra rĩ ndionekaga ĩ njega ndiĩthikagĩra nĩ kwenda ndarora gĩtĩ gĩkĩ tũretha na glucose na maĩ rĩ kĩngĩkaga kuoneka twaumaki twatuaki noe kĩndũ kĩmwe wangũnjire njĩrĩ moko makwa makoragwo me marathime akĩnjĩra Sabina nĩekuona gĩtĩ and believe you me na ngĩtĩkia ciugo ciake na niĩ nĩndirikanaga gĩthurano nĩgetha gĩtikaiywo twararire handũ hamwe na Sabina ũguo tũikarĩte ũguo ndorete ũguo ndireheria ritho ũguo magerie mainainie kura ona kĩ. I want to tell you, no, I can speak many things. No he kaundu kama gukwiraga gukumiriria na kuhunjagia umuthi rucini. You can be provoked to a purpose. And the Bible says in the book of 1 Samuel, Penina provoked Hannah. And after the provocation is when Hannah remembered that there is a place called Shiloh. If there is anything that is provoking you, it is not provoking you to finish you, but to a purpose. And as Hannah rose and went to Shiloh, I believe that in your next phase, you are climbing up to Shiloh. And the next phase of your building, you are building a Shiloh. And be sure, all these sons and daughters that are celebrating you will be coming back to Shiloh to give thanks. If there is something that is provoking you, it is provoking you to a purpose. I have provoked you into a purpose. Mr. Lamek, thank you so much for allowing us and your children to share this woman with a lot of people. Ginya ni da komire bedroom ya Lamek. I remember I had lost my first child. Na tondũ ndora gĩte ici cio thibitarĩ haha ĩtagwo Uhai Neema. Andũ merirwo mũndũ ũrĩa ũngĩkirio ũyũ no Wangũnjiri. Oimire kũrĩa guothe arĩ akuĩtwo nĩ Benja, nĩwe wanyitire thibitarĩ ndige kũraga ici cio. Tondũ naiguĩte ruo rũnene mũno. Mũtumia ũyũ rĩrĩa anyitire direct ndarũgamirie handũ hake. Gwake nyũmba. My bedroom. Ũrĩa ndakorirwo na ngĩrwo ũgerie warie na ũgerie ũrĩrĩ. Ndarora ngĩona gũkũ ti kwariona. Tondũ ndirona ngũbia cia marasta, ndirona kĩrĩ. Ndirona mbica cia hiki, ndirona kĩ. Mbica ndonire nĩ Lamek andorete ũũ. Na hithũku mwathani. Nĩguo kĩrĩa kĩnjĩra ndakũhitha in my bedroom. Nĩgetha ũmenye nĩ nyendete ngoro yaku. Nĩ ndĩ gĩtĩo kĩnene mũno nawe. And rĩrĩa twakaga gwitũ mũciĩ, I remember no wokire no kĩaria ciugo iria mami ndabataraga mami arie rĩrĩa arĩ muoyo. Ndingĩhota gũkũhe kĩndũ. But I promise you, I will never fail you the place you mentored me. And I'll be a best person, the best person you wanted to see. Say that again. I will never fail you. I will never fail you in the places where you mentor me. Bishop, then a mother is a mother, whether she's right or wrong. You know, Modona Gehetia. You know, Modona Gequaria, you go to that Gala go to Kanina Modo. Mauduma Moguera, Diquera, Ucomena. Guera ni tondo wako na kuliorete no kinya wochi gwe tondo it's not a competition. You see you when you are talking in the area what you are doing at this age and what I've done over the years then when daria kiugo okamenya daria tu tondo ni joy hari abere marima maria gereire miaka 11 ya kanitha uyu tikio ndogerere ministry 19 years
Dikieta ogerere orike marima macio. That's why I do that. No kuri na andu meciria ne gugutura nguthuire. I wish they know. Kunyendete muno. Dikieta orire na dikire kairitu gaka. Kairitu gaka bara iria mugeragera ni mwatukire macerebo na muri yakutia ni desire ni dire. Nwengu. Oh, ni macerebo. Now. Macerebo mwatire ni mwekate. Tukana riganirwo ni kai na tukana roe bara social media ini. Don't. Tigai kucokagia ciugo wi murakaru social media ni ndirite maithori maiganu gwa kameme ndikienda mugerere maria ndanagerera ndikienda mwage gukinya kuria turakinya Ngai aramwambararia mutuike Kingdom Financials Ngai aramutherenia no nikwenda ku one humble request uthondeke uhikie kairitu gaka kanitha tu. Amen. Uhiki ni tugathie. Amen. Uhiki tuke kanitha-ini. Amen. Tuone tondu rĩu tukiri beyond boundaries. Ngai arokũrathima. Thank you ni Thank you so much. Ithuĩ tũgũkĩte gũkuona tondũ twĩna maũndũ maingĩ tũgayanĩtie ona tuma ithuĩ nĩndĩrona nĩ ndagĩka ona nĩwe waria nyingĩ no uma na point njega ũkĩona twacomoka ithuĩ twĩna handũ tũrathiĩ kũnyitĩrĩra mũhunjio rĩu nĩngũrehire mofam gũkũ ũkamofa andũ a JCM arĩa tuoka nao please ũkamatu andũ a JCM tu arĩa mwandehe ũkai ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha bishop wa atũhoere ĩmwe tu na poleni nĩ kũmũikaria biaco wapi ũkai andũ aya kama ikigongona-inĩ gĩkĩ kĩanatũma mũhunjia wanyu anarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ anahoerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ anarũgama naniĩ na mũmenye inyuothe you qualify because we are beyond boundaries. Mr. Mova tũrĩ makĩria ma mĩhaka arĩa marĩ muoyo ti arĩa marĩ akuũ nĩguo mũthuri ũyũ thank you nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahana tawe metĩkirie gwĩ kũndũ Ngai andwaraga and I get to the magwete, but I will allow oyetagwo Muini Njoroge James. Zikoina tu ndio wa time. Oyetagwo Njoroge James is our church admin. Ainete rwimbo rwitagwo ithe tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoragia makũmbĩ. Oyetagwo Adonai arutaga na kambuni yetagwo Delight Turbo. Ĩndĩ no ũrona ndĩrarĩ UK nĩ ũyũ wa andũ arĩa tondũ kambuni yake ĩrutaga wĩra ũcio. Mũndũ ũyũ nake etagwo Mr. Jeremia Mwangi nĩ mũthuri wa bata mũno gwitũ kanitha-inĩ, nĩ chairman wa Brothers of Compassion arĩa wonaga tũgĩthiĩ gwĩka tũmaũndũ twa kũiguĩra andũ tha, nake akoragwo ũrĩa Pipeline endagia maguta. Ũyũ etagwo Job Alex Ndung'u, ũyũ nĩwe driver wa Kasisi. Nake ũyũ etagwo Reverend Eric, nĩwe pastor wakwa wa kanitha wa Rwaka. And thank you so much Bishop Muturi na mũrutire gwaku wandereire mwanake mwega na nĩ arutĩte wĩra mwega. Allow me only kunengera mofam negetha auge hai peke yake halafu akiuga hai re kaiti all of us wonderful gentlemen mundu wothe onyitagirira kioneki kĩũngĩ atwaragwo kũnene nĩ Ngai. Amen. Billy Graham, the reason why I'm an evangelist today is tondũ wa mentor wetagwo Billy Graham arakuire na mĩaka 100 agĩthikwo nĩ hĩndĩ tũronire the powerful team that was behind him. Ahunjia nĩgetha makinye harĩa marathiĩ no nginya magĩe na powerful team behind na kinya kũngĩtuĩka nĩ ngundi ĩkaita ũrĩa Petero ekire akĩrũĩrĩra mwathi wake muona harĩa na mũkahoyaga na to mwaka mũhoe ta mawangũnjiri please you na nĩ ndĩũka kuga ũguo JCM ahunjia mamũkahoyaga to mwaka mũhoe gũtirĩ handũ Bible yugĩte tũhoe ithaa tũhoe ndagĩka o gũkira ũguo kiuma rũcinĩ mwathani ririkana ndungata yaku mũgitĩre na ũmũrũĩrĩre nĩ ũru kũgitĩra mũndũ na gũtinda na mũndũ ũtarĩ ũramũhoera kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Nĩguo Mr. Mova mũkamũhoya. I know you do it but I don't need to just say that. That's okay. Mũkamũhoyagĩra na nyũmba yake tondũ no guo ndĩrera kinya yake. Itikirie Mova auge hai, he is our church patron. Thank you. Na mũthuri ũyũ no maciaro maku tondũ no watũmire nĩ ndatũmire for the last miaka yake yothe ya gũciara. This is his second year in church arĩkĩra kanitha. Athoma kawangũnjiri. Ndarĩ atonya. Arĩkia kawangũnjiri handũ hoke gũkũ agĩũka no ũrĩa mwathani ekaga. Ngai aũmbarĩta gũkũ akĩbanga kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ ũrerwo nĩ the detox aratwatch arĩ Rwanda. Egũkaga kuma Rwanda. Ndege kwamire. Na no gũkuma na mũhunjia ũgũkaga Bishop Mwaũra kuma Mombasa ndege ya Kanjo. Last minute, so she's watching and Akuera, Natuera, Idwande, she's right with us. We love you, David Talks. Thank you so much. Thank you, Daniel. Evangelist
Lucy, presiding bishop, my bishop, Reverend Joy, pastors, makraji, hamari to makwaji tabotoroge kama huko. Adu majitara mofam JM, ndiye patron wa kanisa wa JCM. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niye ndiye mukenende ukorodi huko Juliet Evangelist Lucy. Bishop wako ni akodete muno todo. Ndiye liliaginyire rushini kanitha hii. Abire kujita ajira mofa. Umenye tumira kanitha ndukage mihang'o iki. Ni uradwara kwa Evangelist Lucy. Nyuma ajokie mwana shukuru mathaa mathaa kenda dati ndera mwana kwa kore mukuru uguthirwe mwana umucokie shukuru niye ni gwijuka guko kwa kuchi na idake na mwana mugoka kai wa mwana mwana Amen. Ithuĩ nĩtũgũkĩte gũkuona and in your account nĩ tondũ wa kũrĩa mũrathi gwaka na tondũ tũtirĩkĩtie thabarĩ twambanĩrĩria nawe ithuĩ nĩtũkũhe 200,000. Thank you, Bishop. Thank you so much. Thank you, JCM. Thank you, nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ. Ndĩrona mwĩmbice thimũ-inĩ wega wa kwĩmwe kũngĩrĩ mekwenda gũkena ũrĩa ndakena teng'era. Amen. Thank you so much. Tengerai matana rekia. I fully Bishop JJ ni yego ukaga na kiario kwa githie na be, so I fully understand. Nikuri na madam wetagwo Madam Jacinta. Kaidri Madam Jacinta areha. She's there. Give me 2 minutes ndenda kumweta mwetetheria ndarika igire tu. Bishop Kaidri. Bishop Muturi Kaidri come over. Reke tutige guthie na at this time tukorwo tukiheo namba ya paybill na ya M-Pesa ekirwo haria nigetha andu to muhaka umire haha na ngiko we guku from Maono Land Limited, ngiko we guku from Petans, ngiko we guku from Dhahabu Kaidri Kamova, Madam Jacinta